waigua ati meri ya Titanic irigiceirio ni makirima irato haria ikomete rungu wa iria ria Atlantic. Kwiragwo ati riria yarikire yathondekire suction kana kihuhukanio kia mai kiria kiagucirie andu othe aria marugite jawayo na makimifuata thutha ta maitika mabura. Mere yao ya haraganire wariini wa matigari ma Titanic fiti 12,500 rungu wa mai kuria gwatuikire birira ciao cia tene na tene. James Cameron uria niwe wathondekire thenema ya Titanic athiete rungu wa mai ma Atlantic kwionera meri ya Titanic makiria ma maita 33 na kiria augaga gitari ya thira tiga Titanic ni iratu iria ciekiritwo ni andu aria makuire. Mere yao mahindi mao nguo ciao ciothe ni ciathirire cigitiga iratu iria citari ciabutha amu ciathondeketwo na leather iria yarindetwo na mai maruru ma tannic acid. Undu urangegirie ndaumenya ni ati riria ito icia Al-Qaeda ciatharikirie ndege igiri na kurunda nyumba igiri bururi-ini wa America kwa ngumo nene 9/11 James Cameron ari rungu wa iria akigangara ndeki-ini ya meri ya Titanic agicoka amakire muno kuigua ndeto icio. Ndina kiuria hariwe angiri we urari na mbeca citathiraga ugathii nja wa thi na ugeka maundu maingi andu aingi ona marote matikana mataukwo niu giroire kanya kau, ona karika ako makania, wuthie kuyonera kirorerwo kia meri ya Titanic. Tatiga wanyadi kira mawoni maku domiririni. Gina hede wege, uirore.